utari na baptism certificate kana tiguo riu twina kuma kadi ya dedication na mtaona Pastor Frank ili kuchukua hizo kadi ile ofisi ya kwanza wichira ni chirikishikano magana matatu kadi yemwe ya dedication nigetha mwana ucio au dedication athi baptism athi maundu macio mangi mothe athi marriage akorwo na certificate ciothe cia kanitha, and it is very very important mtu ukoragwo na kadi hiyo. Praise the name of the Lord. Situpigie wachungaji wetu makofi mazuri kwa sababu ya kunisaidia kazi na ikaenda kwa haraka. Leo ni siku ya anointing service. Kabla niende nitoe hizi nguo nikuja nifanye ibada hiyo nyingine, ndugu wenu ni amagongona na nimega muno kukaruta ya mundu enaye. Na allow me to appreciate Mheshimiwa Wachera, na namuona leo ametutembelea, our nominated MCA Gatongora Ward. Mpigieni makofi mazuri. Huyu mama alituchukulia kupitia ufadhili wetu wa kanisa, alituchukulia watoto 30, na hao watoto wote saa hizi pale Kwehota Vocational and Training Center ciana citũ nĩ graduate na irahetũka wega. Praise the name of the Lord. Na certificate zimeletwa. Kwa hivyo on Sunday, kama unajua unisomea Kwehota Vocational Training Center, this is a government institution, certificate zenu tutazipatiana on Sunday pamoja na mheshimiwa, najua utakuja tuwapatie wale wa graduate certificate zote from the Kiambu County Government. Zimeletwa kupitia ofisi ya Wachera na ziko hapa Ndung'u, utakuja uzichukue uziweke vizuri. Sio the demo negere ni ndatumeirwo kuma ofisi yanyu through your office, na zote niko nazo. Kwa hivyo kwa hii kanisa already through the support ya mheshimiwa Wachera, na najua atatuchukulia wengine. Ndio kanitha uyu thaici Mwangi wenda plumber, wenda andũ a electrical, wenda giki kimarathomeire, wenda andũ a gwĩkĩra tiles, wenda andũ a beauty, rĩu andũ acio othe ni marathomire twĩna gũkũ judges. Gũtirĩ kwandĩka plumber kuma na nja, rĩu mwe kanitha-inĩ ni mararĩkirie na andũ a thitima. Wachera ni aramathomithirie na hao watoto wetu wamehitimu. Ndagũthaitha Wachera, rita rĩrĩ ranjoeire 30, rita rĩrĩ rĩngĩ na ndĩrakwĩra nyitĩte njoera 50 ma, njoera 250 na nĩngũcokia ngatho ma, njoera 50. Aciari aya nĩ akenu ama mjafurahi wazazi? Mwana gũthoma college atekũrĩha ona 10, akainuke na certificate yake ati ona angĩenda kwa advance rĩu no athiĩ na kũu igũrũ wa advance kũhetũkĩra mũtumia ũyũ wĩtagwo nominated MCA Wachera. Tuteithie na ithuĩ no tũgagũteithia. Thikũ ici kanagĩria kayo na gĩthweri ati Mr. Charles Roga inabweka we tuteithie tu rita rĩrĩ rĩngĩ. Na wesa mimi mũikarĩte hau ũkari na Wachera ũkamwĩra nĩ ũkũmũrera nji na kĩ tuikaria kĩremba hau ũtagĩkĩhũthĩra ũrĩa gĩbatiĩ. Rita rĩrĩ ndindĩkĩra governor mũnjoere 50 na nĩngũcokia ngatho. May God bless you na Mungu tu akutende. Pigieni Wachera makofi mazuri. Amen. Rita rĩrĩ angĩnjoera 50 githĩ tongorwo ndĩ mbere. Rita rĩu rĩngĩ ũthiĩ ũguo ũnjoere 100. Rita rĩu rĩngĩ Mary. Rita rĩu rĩngĩ wĩkĩre MCA ũnjoere 100. Zidio? Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu kupitia ufadhili wa wale watu wako hapa, sijui kama George ako hapa wa Milestone, andũ acio nĩ mandeithĩtie mũno. Rita rĩrĩ mwaka ũyũ tũrathi kũrĩkia na kĩti ũyũ nĩ atwĩire watwĩire ndereba cigana atwĩire ndereba 6 na nao ũrĩa nipatie hiyo notebook Pastor Frank, naye George wa Milestone akatuchukulia 30. Our matron akatusomeshia wangapi? 10.
Movam akatuchukulia 6. Ugo mwaka uyu kanitha uyu nituhotete guthomithia ciana makiria maigana rimwe ria 5. Praise the name of the Lord. That is college level. Are we together? That is college level. Secondary school online maratu ile ciana 14 na ithuĩ twĩ na 63. Icio nĩ ciana cigana? Ate 14 plus 63 79. Nĩndĩrenda wone in a span of 1.5 years rĩrĩa tũkoretwo haha he ciana 105 ongerera 79. Na haya tatukania icio 105 plus 79 yeah 68. Nikio rizi gutakire kindu kingi ungirehe no urehire ihuhukanio. Hao ni wangapi? Ine ginya mundu wa mathabu akirite ogo areas 184 mwakomwe 2 we 105 plus 79 184. That is 184. Ciana 184 ni ithomete kuhetukira kanitha uyu mwaka umwe na nuthu mwihurire iruhiro wega. Riu ni ndenda kwaria uhoro ungi mwega. He ciana 184 ongerera 16. Yeah? 210, 212, 200. Todo Petans Driving School. Nimokire goko na magitwirira nimegutwira ciana bure. Na nimaratweire ciana 16 mahurire iruhiro wega. Na ciana icio iguthomera branch ino yao ihaha irahingurirwo ya Kamakis. Si mnaona pale hale itakuwa nyumba yao. Pale ni Naivas hapo mbele. Hapo. Leo ciana cito iguthie Petans Driving School branch yo na koroi he handu branch igikuiririe mwana uri okuoyo Njoroge na andũ ngũra mũkũhũthĩra criteria yo nigetha ciana icio citũ ineanwo cirathie ithome computer, ithomithio driving school, ithomithio defensive driving school na ifundithio mechanical. Uguo within 6 months iroka hena ciana ingĩ tũkũreherwo haha cirĩkĩtie ku graduate. Mũtiũrĩre mwathani rũhĩrĩ wega Ngai. Mũndũ ũrĩa ũraga kũhũra gũkũ araga kũhũra tondũ we ena ũhoti. Nona nyambuto ngihura ruhi we tondu maura uthomithia waku we hura we wika no aciari ria mari no ritu ni maramenya gikeno gya kwa haria kiroima ngiaria ndeto ici. Kwa hivyo tunashukuru sana Njoroge and uambie Mr. Muinami mimi nimeshukuru sana. Baraka Smiles ni marari guku no maundu macio ni mekwario ni our reverend na mararia haria na marona office itu. Baraka Smiles marugire mekuya andu igana andu 10 aria matari magego. Riu okondo ni magego na ni wiriragiria no utari magego na no ende nani hana meno tutiguko judge no ko maingi maumire kura kwa mutukuru mage ne kuhurwo ni muthe heno ngiharia nigetha tigae kuga thukari tigae koina te thukari na thukari ti thu ne su no te yo ita muthura ku thu kamuira au amenya newe arece ne kumuruma onawe ni uguthie kuo na wakamau na gukoria na Mr. Njoroge hema maumu basi dongo wao watu 10 watakuja wajiandikishe ili waende wawekwe meno na marahirwo magego macio fure mutheri gutari kindu mekureha we no gutonya ukauma ugithekaga. Inyu no mwicire magego ti mabata tondu mwina mo
ni makoima ni mukaigura mundu atahaga ruhuho. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Praise the name of the Lord. Tuko na widow wetu aligraduate eko huyu akaide mwera oyo kanitha othiaga na rieng huyu oka huyu widow wetu huyu widows aitu ni marajirie gucoka cukuru na ndiraugire ora wothe orenda guthoma acoke cukuru ajire uyu ni widow no kire gukwe mumaku muno runona nginya ni urehiuria nduragethoma ningi huyu ni widow wetu. Na asante Kate walienda na wakamuendea na wakamuimbia vizuri na wakampeleka mahali wakamtreat. Huyo mtumia ni adhiri na arathoma. And this is to certify that Esther Waithera Kibe has completed advanced levels in business management and costing, introduction for professional cookery, customer service, food safety and healthy hygiene, communication and soft skills, sales and marketing, menu planning and nutrition, mastery of culinary techniques, food production and beverages. Damurire uyu kanitha nguthogothania nginya muri o ni kanitha ni cukuru ni college ni society ni NGO ikani gukwaku nie batanye nendo akwa ni mekaza ni maumira situmpigia makofi mazuri na riu tondu wi windo na muthuru waku ndarari ho kuona ugicelebrate no ni turagutia na tugakena tondu twamutwara cukuru madana tuguithia muhurire iruhi rungi arakirireirie na ni mundu wina ciana agathie gwetha indo ciake na irio ciake agacoka agatengera cukuru arathoma riu uyu ti windo wa kawaida ugu andu aria mwi haha if you have a good position ungeiga mutumia uyu kana weciria uria ngika na waigua indo iria athomeire ndeitheriai mutumia uyu nigetha ateithie ciana ciake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo with due honor I present this certificate to you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ucoke uthie haria Helias akuhe 5,000 ugetiriti waumira. Wona eko no weri ugituma winduku. Wewe tu no bishop ugituma winduku. Andu ane itutumaga yane. O mundu kuringana na kiondo kiigana. No igwa inyu athuri amwe haha. Athuri akanitha uyu turagaya na windows ayothe o mundu we wake kuringana na muhuko wigana no igwa boni wewe wa gatiba iramu nduri na muhuko munene we mundu wigana muhuko waku oe kit no ina bia hau ne judges wewe oe kit uria kite igana ni wina bia cigana uguo andu mathimaga nete andu aya nawe bishop oe mutumia ucio ya urutha wa Mrs. Bogwa oe ucio wi hau Mrs. Bogwa Mr. Charles wewe na bia nyingi na kowe nacio ira kuririra riu oe wa Kamau riu andu atoma unane muthia kundigira ndewika kana tigwo kanitha nigetha windows akanitha uyu kwa gutikanagwo nyama toria kwa nyuku weka atia kuriagwo ona kwa gukario ki nyama mwigaire kirathimo gitari broka nie ndimuonagia kuhutia kirathimo gitari broka. Praise the name of the Lord. Na windu aya othe neitu tuma unane guku maikare makenete kana tigwo kiti ni muhutaga ona nginya na mwatherire riu ona mundu angimenya windu no taru ukirora hau no ecire ndebi niwe windu mutherete guku taru hao ngiro haha hena windu haha ndungimenya na ndungitikia windu haha uria mari atheru haha no ngiro no gani ta Alex niwe windu na nginya ndari ahika windu matherire guthera. Praise the name of the Lord. Nikurikia ndirarikia nigetha tuhake online church maguta
Nikwenda kumuririkania ndenda gutangatha nigetha Njoroge ndigutangatha ndacoka hago kuhunjia. Wednesday fellowship continues, and I will be ministering still on this Wednesday. No wangapi walikuwa hapa Wednesday? How was it? Silikuwa na upako? Alia mutokire Wednesday fellowship, you missed a lot. Wamama sitakuwa na nyinyi Thursday, wacha hiyo tu postpone mpaka ile wiki nyingine, kwa sababu nitakuwa najiandaa kwa sababu ya ibada ya Friday ya kuvika wachungaji wetu wote mavazi ya utumishi. Kwa hivyo mtakuwa hapa. Jamwas wako hapa. Walikuwa wameniambia leo wanaweza travel, lakini harusi yao nilikuwa nimesema ni tarehe 3, ni 2. 3 ni tarehe 2. Are we together? It will be on the 2nd of November. Halafu mwisho kabisa ni Friday. Ndamuthaitha mugoka. Twakona service ya kawaida, tore tuthomaga services cingi, na nimuramenya makanitha maitu maya mangi ni magoka. Kwa hivyo wamama njooni mpokee wamama wa kanisa zile zingine zetu, wazee njooni mpokee wazee wa makanisa yale mengine yetu, kwa sababu kila mtu ataleta mchungaji wao hapa ili apokee mavazi ya utumishi. Nigetha rutwarikia Friday kumahenguo nio mekwaja guthiururukia makanitha maya mangi maitu mothe, tuthie tukihumbaga na kwamura ahunjia aitu aria matari amure na makanitha mao ni manenehire. Taru kanitha wa Murang'a urorete andu 2,000 na Pastor Dan ti mwamure. So no nginya tuhiuhe na ihenya tutikamahurithie maguta matari na kiamuro. Jerry wa Kahiga. Jerry ni muteti kuria gugwitwo Nyandarua. Na Jerry ni muiritu muge muno. Anake ara mwigukutire nie ndimenyaga muhinguragia maitho mariko. Anake aguku tigo kuga mbu ha he undu ngimuwi. Mwero ne Njoroge ugai na nyu muraugithia Njoroge mbu na ne ahikanetie. Ati ndake mauga ibu. Mwiritu akono hana wana. Aba imutige kuga mbu anini. Airetu moneta muri urume tondu akorora gokiuga mbu ageciria ugo nugo riwa nyumba. Jerry arathire haria bara. Arona kibao gitu gia kanitha gituire na ritwa Pastor Ben na ndatwikire bishop. Na njira no yegeragwo ni Judges. Njira no yegeragwo ni Jeff. Njira no yegeragwo ni Mwangi. Njira no yegeragwo ni Baria. Njira no yegeragwo ni Musyoka. Njira no yegeragwo ni Mr. Njoroge. Athuria yothe nginya Samuel wendagia ngari na wake mothoyo MC na muini ha meikarire ti hata andu mangindeithia uhoro-ini ucio. Jerry no ora notice arathi aroka arathondekiria kibao kiu, ona ndiwe kana aingi anyu ni mumenyete kibao kiu ni gicenjie, ni muiritu uracenjirie mugurire iruhiru wega. Angikorwo guo ronire niguo wega, ona we Ngai arogucenjeria kaundu thiini wa muturire waku in Jesus name. Na rĩrĩa ũkarũgama gĩtĩ Nyandarua ũhetũke mũcara wa mbere ũgakĩnjenjeria maũndũ oguo agĩcenjia hau bara. Mungu akubariki sana. I am so happy. Online church, kujeni nyinyi wote ili tuwe